Mwana rwitũ okuria guothe uratwirorera uri na ngakwira ni thengio muno ni gukuturora muthenya ungi mwega wa umuthi uria tugomanite haha nigetha tukorwo tukiaraniria maundu matiganite ma bururi ma economy ma siasa maria mothe makoretwo magithii na mbere kuma rĩrĩa twĩrĩgaine haha ũguo na kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nĩ maundu maingĩ muno mathiĩte na mbere bũrũri-inĩ witũ wa Kenya no na nja wa bũrũri wa Kenya maria matukoniĩ ta kũrĩa Haiti no akiona thigari citũ no iragithii na mbere na kũragwo no kĩrĩ na maundu ma gũkũ bũrũri-inĩ wakĩigua Martha Koome marakorwo makĩgũkorwo akĩngĩtwo mũndũ kĩrĩ ta Gachagua nĩ akoretwo akĩaria agakiuga nĩ akĩrutĩire Ruto mukana wa gũkorwo gũtongoria mĩrũrũngano gwakiona gwakĩkwo atĩ na maundu mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria muthenya wa ũmũthĩ na no akĩona ndikĩrĩ ndĩ wike tukĩrĩ na arĩa tũgũkorwo tũgĩũka nao baratha-inĩ ĩno ya ũteti nĩ rĩmwe niĩ tagwo Karanja wa Gatũa na andũ nĩ ha Chuma Moto TV na ngũnyita ũgeni DPP nake akorwo akĩmũgeithia na nĩwe ũgũtũnyitĩra ũgeni mũheshimiwa kijana msafi. Yes, erori yaitũ ndĩmũgeithie mũno na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩũka o rĩngĩ atũgĩkorwo tũkĩkĩaranĩria ndirĩ na maũndũ maingĩ ndĩrakĩenda mũheshimiwa agĩkorwo agĩtũgeithia Chuma Moto agĩtwĩre weekend yake ĩrakĩhanaga atĩa nĩguo tũkĩingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginya maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana koguo o harĩa hothe ũrakĩrorera nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩsubscribe hau ũgĩkorwo na kĩũria ũria hau. Karibu sana mũheshimiwa. Thank you. Njuga ndiĩ na ũru na nĩ njoe kamweke gaka tũkĩgeithie mwĩroreri wa ceno itũ ya baratha na kũrĩa guothe maratũrorera makĩrĩ kũhĩtũkĩra TV iria ciothe tũkoragwo nacio me bũrũri-inĩ wa Kenya me nja wa bũrũri wa Kenya ndĩmere ithuĩ twĩ thayũ Ngai nĩ atũmenyereire na makĩria agatũiga ndikĩrĩ ndĩragĩcenjia rĩtwa nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa werorera show mũthenya wa mbere hihi marĩtwa no kijana msafi na Isaac Mũngai na ngoragwo ndĩ chairman wa Nugema. Wow. Karibu sana mheshimiwa na nĩ ũkenagia andũ aya mũno na nĩkĩo twagĩcoka o rĩngĩ na rĩu nĩ tũrakĩona maũndũ bũrũri witũ maũndũ no maragĩthiĩ magĩakanĩte in terms of kĩũteti mũthenya wa ira nĩ tũrakĩiguire maũndũ maingĩ no kairĩa tũgĩkinyĩte kũu nĩ tũrakĩonire nginya mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro nĩ arakĩeheririo gĩtĩ-inĩ kĩrĩa arakĩrĩ na tũrakĩigua ningĩ opposition marenda gĩtĩ kĩa budget na maũndũ ta macio hihi bũrũri witũ ta thaa ici tũngiuga twĩha gĩsiasa tutithiĩte wega we are not in the right trajectory there is a lot of political betrayal tondũ andũ arĩa mareherio thĩinĩ wa committee kũrĩa bunge nĩ wega kuga andũ acio nĩo marĩ ene kĩoneki ya Kenya Kwanza na andũ acio nĩo mathiũrũkire bũrũri-inĩ makĩgeragia kwendia manifesto ũguo angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo manifesto ya Kenya Kwanza andũ acio nĩo moĩ nĩ kĩmeragĩra andũ na nĩo moĩ ũrĩa hihi rĩngĩ mangĩkendeka hinga na rĩu magĩũkĩte makĩherio itĩ-inĩ rĩ William Ruto akĩrehe andũ a ODM arĩa mamũbingaga rĩ arĩa matamwĩtĩkagia na arĩa marambishaga kĩoneki gĩake rĩ I think ĩyo nĩ njĩra ĩmwe njũru mũno na akĩrĩ na ũndũ wa kũmakania mũno rĩ ngwĩciria andũ a Mount Kenya tũtiathuranire andũ arĩa angĩ magĩthurana I think ithuĩ andũ a Mount Kenya tũtiathuranire moco itĩ cia mbunge tondũ ta rĩu Rigathĩ wa Gachagua aingatwo thirikari-inĩ rĩ mũcari ũcio ũracokire kũrĩa mbunge enyewe na mũno mũno ambunge arĩa marambire rĩu kũhũrwo mũcarica nĩ arĩa maregire gũikia kura ya impeachment matongoretio nĩ Ndĩndĩ Nyoro na mũndũ ũgwĩtwo James Gakuya mũtumia wa kũrĩa Kĩbĩbĩri ũgwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa mũndũ ũgwĩtwo Methũ mũndũ ũgwĩtwo Karũngo mũndũ ũgwĩtwo wa Mũcomba ambunge meho mũndũ ũgwĩtwo wa Ngogoyo ambunge meho arĩa maregani na ũhoro wa impeachment na arĩa makoretwo me mũthitaro wa mbere gũkorwo makĩaria ũrĩa Wanjikũ arenda kũigua kana gũtetera Wanjikũ so to say nĩo marakorio makĩrutwo itĩ-inĩ na rĩu kĩrĩa gĩatũma njuge there is a lot of political betrayal nĩ rĩrĩ marutwo itĩ-inĩ rĩ kwa mũhara mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro rĩ kũngĩraheirwo mũndũ ũngĩ wakĩrĩma gĩtĩ kĩu angĩkorwo William Ruto nĩ genuine magĩraheire mũndũ ũngĩ itĩ icio ciothe maratunyirwo iraheanirwo kũrĩa mwena wa Nyanza akĩore hakuhĩ ciothe iraheirwo ODM na ũndũ wa kũmakania mũno na ti ũcio ũndũ wa kũmakania nĩ rĩrĩ Kimani Ichung'wa ndanaria ambunge arĩa angĩ othe matanatunywo itĩ rĩ matinaria kũ make any comment ona arĩ gũtetera aya magĩtunywo itĩ
ona rä kwä ra William Ruto atä rä na tondå nä wagätunya andå aitå itä rä na tondå cirakä rä citå rä ndå gä cicokie kwä andå aitå nä tondå I believe Mount Kenya kwä na tå konia tå ngä twa William Ruto rä u amatunya itä rä angä rethire tå konia tå mwe twake ä akä mahe itä icio ä nä guoneke atä rä rä ti mbara nayo na andå akä rä ma ta å rä a Uhuru wa Kenyatta ekire å ngä ona nä å kå ririkana hä ndä ä rä a kwagä na changes kå thä inä wa Senate na thä inä wa Parliament I think 2021 hä ndä ä rä a Murkomen arä majority leader hä ndä ä arutirwo gä tä inä rä Uhuru wa Kenyatta amå tunya rä agä cokirio kå rä a Rift Valley tondå kä aheirwo må ndå å gwä two Samuel Fogisho no aheirwo gä tä kä u tiguo aya okorwo nä ta må ndå å gwä two ta Kang'ata macenjanirwo må ndå å gwä two kä hika so changes iria ciothe ciamekirwo hä ndä ya Uhuru wa Kenyatta amekaga sure atä rä okorwo nä aruta må mathai acokia må mathai akorwo nä må kalenjini warutwo acokia må kalenjini nä å ndå akä ndå original balance akorwo nä må gä kå yå warutwo acokagia ona må gä kå yå o må gä kå yå å ngä nä å ndå wa regional balance no rä u William Ruto rä aratunya gä kå yå itä ciao kana agatunya andå agä maitä ciao akainengera kabira ĩngĩ that is a political betrayal noguo nä å ru må no na nä kä kä ratå ma andå ta Kimani Ichung'wa na arä angä magätigä two kä rä a thirikari-inä matirakä aria gå tetera andå ao makä kä kä ngä tå ma no makorwo matekwaria tondå rä u ũcio nä makinyire kå rä a mathiaga na nä ho ndakwä ra atä rä rä na by the way nä wega andå aitå mamenye akorwo gwä kä ndå tå tarä Mount Kenya we don't have members of parliament tutirä ambunge na ndingä igua hinya ngiuga å guo akorwo gwä thä na twä naguo ta andå a Mount Kenya chuma å må thä å tå raria nä gå korwo tå na ambunge mangä hota kå rå gama na må rå gamo mangä hota kå rå gama mabici William Ruto tondå rä u rä Rigathi wa Gachagua nä eheririo thirikari-inä Uhuru wa Kenyatta ndakä na mwambo thirikari-inä right må ndå å rä a å ngä korwo e hau agä tetera andå aitå a rå rä rä rå rwitå rä kå rä thirikari ya William Ruto rä no wä hau akwä raga William Ruto aca ndåratwä ka wega aca ndå gagera gacä gaka ä ndå gatwä ke å ä weheria ng'ania cokia ng'ania weheria ng'ania gä cokerie ng'ania weheria ng'ania twere ng'ania nä tå raga må ndå å ngä rå gama na må rå gamo wa kuga å guo na ambunge itå nä ingä må no kä rä ma I think twä na itä cigana itä almost mirongo hakuä 80 thä inä wa parliament no ambunge ciothe matingĩhota gwĩka even a single press conference ma address president kana ma address kĩama kĩa UDA the leadership of the UDA political party tondũ nĩo makĩmĩkaga those changes in both houses no anyita ona korwo nĩ maragire matiku address maybe president rĩ make a press conference ku address the leaders of the UDA party thĩinĩ wa parliament arĩa marakĩ oversight those changes but they cannot do that tondũ nĩ tũkũnia nĩ andũ takataka by the way andũ aitũ no wega wanjikũ akoragwo akĩmenya kĩrĩma gũtikona ambunge thaa ici ũgũkwana kũngiumĩra bara national ĩkũngiumĩra bara national mũgĩkũyũ ndarĩ na mũmbunge ona ũmwe thĩinĩ wa senate kana thĩinĩ wa parliament ũngĩmũtetera ndarĩ na kayũ makorwo makiuga atĩ rĩu nĩ ũkoraga mbunge rĩngĩ ta Kawanjikũ nĩ marauga tũtingiuma thirikari-inĩ ĩno na kĩũnjũrĩ-inĩ tũtingiuma thirikari-inĩ ĩno nĩ ithuĩ twamĩethire karete makorwo makĩmaanisha atĩrĩrĩ matingĩtiga kũrĩa tondũ ta rĩu wĩ mũmbunge wĩ mũthure rĩ you are a state official ĩtiguo ũngiuma thirikari-inĩ atĩa wĩ mũmbunge rĩ ũraneo mbia ciaku cia CDF milioni 150 wĩ mũmbunge wĩna rũrũ cigana ithatũ kũrĩa mbunge oversight representation na registration ĩtiguo kĩwatho na wĩna mbia ciaku cia constituency ĩtiguo haya nĩ atĩa tũngĩkwĩra ume thirikari-inĩ ũngiuma thirikari-inĩ atĩa no cagũrĩtwo nĩ mũingĩ kuma thirikari-inĩ nĩ gũkuga atĩrĩrĩ you are no longer a member of parliament kuga atĩ Wanjikũ nĩ akwĩra ume thirikari-inĩ rĩ tigũkiuga nĩ arakũricall ũtunywo bendera ũtunywo gĩtĩo ciaku nĩo mũndũ ũngĩ kũu nĩkuo kuga atĩ nĩ ũrakiuma thirikari-inĩ no nĩ akĩrĩ benefit ya mũndũ akĩbenefit rĩngĩ no kwa support president rĩu kũu nĩkuo rĩu ndĩrakwĩra ũhoro wa kũrĩa rĩu hatirĩ handũ watho wĩrĩte mũmbunge athiĩ akahũrĩre president diaper athiĩ kũu akĩmũrũragia kũu akĩmũpampaga gũtirĩ handũ watho ũrera mũmbunge ũguo wĩra wa mũmbunge nĩ define thĩinĩ wa constitution na ti mũmbunge wa ODM kana mũmbunge wa UDA kana mũmbunge wa KANU kana mũmbunge wa gũkua nakũ for as long as you are a member of parliament wĩna mawĩra marĩa ũhetwo nĩ watho either president ũrĩa wĩkuo nĩ mũkaguo kana nĩ baba wanyu kana nĩ mũrũ wa nyũkwa kana nĩ in-law waku kana nĩ president ũrĩkũ ũrathana
roles ya mũmbunge gũtirĩ hĩndĩ icenjagia wanyita rĩu waigua mũndũ akiuga atĩ ndarenda kuma thirikari-inĩ rĩ aramaanisha atĩrĩ indirect ndangĩtiga kũrĩa kĩrĩa ararĩa tondũ Wanjikũ gũkwĩra ũtetere maendeleo make arakwĩra ume thirikari-inĩ Wanjikũ akwĩra ũkararia William Ruto agĩũka kũricabwo mbia cia barabara cia gũkũ gwitũ agatwara kũrĩa Nyanza rĩ Wanjikũ akwĩra ũkararia ũhoro ũcio rĩ akwĩra ume thirikari-inĩ Wanjikũ akwĩra ũkararia William Ruto akĩrehe watho wa kĩgĩna wa kũritũhĩria ciana citũ mĩtũrĩre iria ciĩ thukuru rĩ na kũritũhĩria ciana citũ mũtũrĩre thĩinĩ wa ũrigiti rĩ akwĩra ume thirikari-inĩ ta rĩu rĩ a good example ndenda kumbũrania hinga ici waigua mũmbunge raiga atĩ ndangiuma thirikari-inĩ ndenda kũmũimbũrania mwenyewe hinga menaguo wanyita Wanjikũ arakwĩra ũrũgamĩre kĩhoto gĩake kĩrĩa gĩatũmire oke tene thia gũthure ũthiĩ ũgaikie mũgambo handũ-inĩ hake akwĩra ũgatetere kĩhoto gĩake akwĩra ume thirikari-inĩ so waigua mũmbunge raiga atĩ ndingiuma thirikari-inĩ aramaanisha atĩrĩrĩ kĩrĩa athiaga kũrĩa kwa William Ruto rĩ kĩrĩa athiaga gũcũnacũna kũu ũguo rĩ nĩkĩo atangĩtiga gũthiĩ gũcũnacũna koguo ti thirikari in general nĩ mbeca iria mona ti thirikari in general no tũngĩra mũmbunge witũ aime thirikari-inĩ na tũtiracagũrana gĩthurano rũcio tũthuri ũngĩ because the only way tũngĩra mũmbunge aime thirikari-inĩ rĩ nĩ kũmweheria ballot-inĩ na twĩkĩre ũngĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ gwakorwo kwĩna vacuum right ũguo waigua mũmbunge raiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ume thirikari-inĩ tũrakwĩra atĩrĩrĩ wĩ thirikari-inĩ ndũrĩ thirikari-inĩ tondũ wa gũcũnacũna Ruto ndũrĩ thirikari-inĩ tondũ wa kwenda kwa William Ruto wĩ thirikari-inĩ already wĩna bendera na wĩna mbia cia mũingĩ na wĩna mũcara nĩ tondũ Wanjikũ nĩ agũthurire so gũkorwo gwaku wĩ thirikari-inĩ rĩ ndũrabatara validation ya William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza ya thirikari ya Wana thirikari ya Okora thirikari ya Daimono Wanjikũ already nĩ akũreta validation you are a legitimate member of parliament representing your constituency ndũrabatara any favor from the sitting president ũrabatara ku execute your role as defined in the constitution tukiuma gũkũ nĩ twambe tũthiĩ nja wa bũrũri hanini kũrĩa Haiti na nĩgetha tũingĩre nginya gũkũ Sudan na Sudan magĩtuĩkĩte rĩu megũkĩrũgamia importation ya macani nĩ ũndũ wa president agĩkorwo agĩtĩkĩria mũcemanio wa arĩa are something gĩkundi kĩu wa imaramari gũgĩkorwo gĩkĩkĩra gũkũ Kenya gakorwo kahana ma support ũndũ ũcio hena ũndũ ũngĩkorwo gĩtũ affect na ũkĩhutĩrĩria nginya ũhoro wa Haiti na kaira na ũkĩhutagia hau rĩ na kũrĩa Turkana waiguire nĩ kũroragirwo a Kenya makĩria wa 20 nĩ itoi hihi thirikari nĩ ĩreka haki atĩ tũrathiĩ kũhũra na Haiti endiete gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya bado tũrĩ na mathĩna ma ugaidi na maũndũ ta macio nĩ andĩra kwaria maũndũ mau mũno tondũ nĩ maũndũ mangĩtũma nginya ũigue kũng'ũrĩka nĩ maũndũ mangĩtũma nginya ũigue tũngĩnyita president ũmũrore ũguo ũmwĩre aime oe nguo ciake aime State House ũke gwake mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa atũmaga thigari ici kũrĩa Haiti rĩ Akenya nĩ mamwĩrire makĩmwĩra atĩrĩrĩ watũma thigari citũ tũrĩhaga na igoti ritũ mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrangĩra a Kenya wa matũma bũrũri wa nanja o rĩrĩ kwĩna a Kenya marakuo nĩ kwaga ũgitĩri every day kiuria kĩu nĩ kĩoririo wega mũno a Kenya nĩ moririe kiuria kĩu makiuga atĩrĩ kũrĩa North Rift rĩ andũ marakuo every day andũ marathĩnjwo o mũthenya andũ maratunywo ng'ombe o mũthenya na korwo kwĩna ũgitĩri wa kũigana rĩ itoi no ciage kanya ga kũgagaia andũ aitũ ĩtiguo no president William Ruto rĩ etuire mbura matũ tondũ atongoragia na gĩthũri rĩ akiugaga na PhD ya mĩtĩ na nyamũ rĩ akĩaga gũthikĩria Wanjikũ akĩoya thigari citũ agĩtwara kũrĩa itwarire nĩguo ahũre biacara nao athondeke ndirũ one kĩrĩa onaga nĩ akĩonire kĩrĩa onaga thigari citũ nĩ ciakĩambia gũkua kũrĩa tondũ nĩ ciambia gũkua rĩ aciari a ciana icio rĩ ekũmera atĩa ũyũ wakua kũrĩa Haiti rĩ akua kĩrangĩra ũ nĩ agatũrũria kĩũria kĩu mũthigari wakua Haiti rĩ akua kĩrangĩra ũ akua kĩrangĩra ũ akua kĩrũĩra ki akua kĩmwana ũcio akua ki ikanwanyita so mana maũndũ mena ciũria nditũ mũno na ona tũtiĩ kana no ũmwe ũcio ũkuĩte tũtiĩ nĩgetha makuĩte na tau nguona makĩgeria kũ justify atĩ anga mũthigari ũcio arega harĩa aragĩirwo anga ito icio nĩ kũracokire kũroka kĩrĩa force ĩngĩ ya thigari na marathi maranyita ito icio na maciũraga ũcio nĩ mũhahe maciũraga ũrĩa witũ nĩ ariũkire ona maciũraga witũ nĩ ariũkire mũndũ ekũrĩkia ndũngĩhota kũ justify okorwo mũthigari witũ nĩ akua
ndungata nduri ndunguka kwira andu itu nduri ndunguka ku justify ithuĩ ta Kenya tu benefitaga tura benefit na kĩ thigari icio ciĩ kũu tiri undu turagunĩka naguo mundu aragunĩka nĩ William Ruto ithuĩ tutakinya turi turagunĩka naguo twakĩgunĩka naki turi turagunĩka naguo turi turagunĩka naguo tiri turagunĩka naguo turakĩgunĩka naki hĩndĩ ya matarĩ kũu rĩ twagĩteithĩkaga naki ona tũngĩragunĩka thigari citũ cigũkũ tondũ tarutha ici kũrĩa kũroragirwo a Kenya 20 rĩ korwo thigari icio cirarĩ kũu rĩ nĩ mangĩroragirwo citiroragirwo andũ marakwa no thrift yo muthenya magathĩnjwo magĩtunyagwo indo ciao rĩ korwo thigari icio ciĩ kũrĩa andũ acio matingĩrona thĩna no menye andũ aya marĩhagwo na igoti ritũ nĩguo matũrangĩre na mangĩ indo citũ ũguo nĩguo watho ugĩte na metagwo KDF Kenya Defence Forces nĩ makiretwo Haiti Defence Forces koguo magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyerera no rĩu rĩ tondũ William Ruto agĩtua mbura matũrĩ gũtirĩ mũndũ athikagĩrĩria rĩ ekaga maũndũ kũringana na hakiri ciake iramuonia rĩ na etĩkagia biũ ti kwega ona maimĩrĩra rĩ rĩu thaa ici nĩ akĩambia kuona na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ona kaba mũtongorio nĩ Kĩonje gĩta president Kĩonje kĩrathi na wheelchair mũgakĩruta haha mũgagĩtwara harĩa gĩgeka ũrĩa a Kenya maraiga mũgagĩtindĩka kuma haha ta makainya mũgagĩtwara harĩa gĩkeka ũrĩa a Kenya maraiga gũkĩra ũtongorio nĩ president wena ũratongoria na gĩthũri na meciria make ũrĩa we mwenyewe arenda gũtirĩ mũndũ ona ũmwe arathikĩrĩria athikagĩrĩria a Kenya athikagĩrĩria mbunge nĩkĩo magũraga na mbia athikagĩrĩria ma minister no igwira Wagathagĩ wakuga ũrĩa cabinet ĩtwarithagio gũtirĩ mũndũ athikagĩrĩria ndikananyita ũratongoria a Kenya 50 na gũtirĩ mũndũ ũthikagĩrĩria na we ũthomeire ũhoro wa mĩtĩ na nyamũ ai bũrũri ũkĩa kũinama nĩkĩ mwecimu tũgĩthiĩ na mbere rĩ kaira tũingĩrĩte ũhoro wĩgiĩ Martha Koome tondũ maitho mothe ma bũrũri marorete hau he andũ ndaiguire mwecimu ũkĩaria tabarĩra ũrarĩ mũthenya ũngĩ no ũrauga rĩu andũ nĩ magĩrĩirwo manyitane hihi no tũtarĩrie tondũ nĩwagĩtwĩrĩte show-inĩ ĩno hihi no gĩtarĩrie eroreri aitũ wageragia kuga atĩ ũhoro wa kũnyitana nĩ twarĩ kũrĩa show wa Kogi's Corner na nĩ tũrakĩena tabarĩra mwena ũcio o gũkĩarĩria andũ aitũ ũrĩa tũkĩaragia na ndĩkũ nĩ ndĩragwetire kaũndũ ga kũnyitana na ndaiga atĩrĩrĩ harĩa hakinyĩte thaa ici rĩu nĩ ta ũrĩa mũgũthiaga kũrũa mbara ya mũhĩrĩga na mũgĩthiĩ kũrũa mbara ya mũhĩrĩga rĩ mwambaga kũiga differences yanyu kando mũkamba gwĩcokanĩrĩria ta mũhĩrĩga nĩguo mwambe mũthaitĩre kĩũndũ kĩrĩa kĩmũkorete mwarĩkia kũnina na mbara icio rĩ rĩu mũgacokera maica manyu nomo ndĩramaanishaga atĩrĩrĩ akorwo kwĩ ihinda tũbatarĩte kũnyitana nĩ rĩrĩ ndanageha ngaiga atĩrĩrĩ gwa kahinda ka mĩaka 20 rĩ tũrarĩ na president mĩaka 10 twarĩ na Mwai wa Kĩbakĩ mĩaka 10 twarĩ na Uhuru wa Kenyatta ũguo twĩ ta andũ a Mount Kenya rĩ tũratũrĩte in a comfort zone for 20 years twĩna a head of state mũndũ ũratwĩcirĩria twĩ ta rũrĩrĩ na mũndũ ũrecirĩria bũrũri ũguo tũtiabatara maũndũ maingĩ tondũ twĩna mũndũ wĩ harĩa mbere ũrĩa watũgagĩra maũndũ mothe ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ na president Uhuru ndarĩ kuo Kĩbakĩ ndarĩ kuo tũikarĩte ũguo haya thũ nĩ ciagĩũka nĩ ciambia gũtũvamia twĩ ta rũrĩrĩ tũgwĩka atĩa tũgũthiĩ na mbere na kũrũa mbara twarũaga tene tũgũthiĩ na mbere na gũkanĩrĩra tũgũthiĩ na mbere na gũikanĩria ciugo tũgũthiĩ na mbere na gũikanĩria mĩario karĩ gĩkĩ kĩnene kĩngĩgiria tũnyitane andũ a nyũmba ĩmwe rĩki gĩkĩ kĩngĩgiria Uhuru wa Kenyatta Martha Wangari mũndũ ũgwĩtwo Gachagua mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga mũndũ ũgwĩtwo Munya mũndũ ũgwĩtwo Kiraitũ andũ aya maikare tu metha ĩmwe tũcirie ũhoro ũmwe wa nyũmba acio nĩ makĩgũrirwo kũrĩa acio nĩ agũrĩra makaracirio mwena ũrĩa na tũtirĩ na thĩna nao wanyita niĩ ndĩraria ũhoro wa andũ arĩa tuona ta mendagĩra rũrĩrĩ rwega rũrĩrĩ rwitũ wega na andũ arĩa manarũgama hĩndĩ ĩrĩa twanakorwo twĩna thĩna andũ arĩa manakorwo maitugĩ thĩinĩ wa Mount Kenya ndikananyita niĩ ndirona ũndũ ũcio mũnene ũngĩgiria makorwo makĩnyitana niĩ ndirona korwo metĩkĩra rĩ no manyitane marĩ othe na mangĩnyitana marĩ othe rĩ mbara ĩno nĩ ĩkũhũtha na mbara ĩno ĩkũhũtha na tũneo gĩtĩo gitũ atarĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ William Ruto arokĩra agabuta andũ aitũ agokĩra akahũra thimũ ingataingania agokĩra akahũra thimũ ingataingania andũ aitũ makirĩte gũtirĩ mũndũ ũraria mwaninĩrwo andũ anyu othe thirikari-inĩ rĩ mũngĩgabatara ũteithio rĩ
mugabatara mundu kumemenyera thiru ya kurathie ri mukaruta ku aithira waria ri marahakana mbeca marathi magetana magacokanirira makaiga mbia metha-ini magathi magakorwo William Ruto makamutwarira mbia makamwira tuhegete fulani magathi makagura a certain positions in the government magaikara ningi macokania mbeca ingi magathi makorwo William Ruto makamwira nitwoka tuhegete fulani Jukanonyita na nikiona thirikari ya William Ruto ri Sumari ni menyiteire it very key strategically Jukanonyita ithui twiha ithui niki tureka ithui no kuriana ugokira ukanayo kahiu thi urenge uria muru anyukwa warikia kumurenga gakoywo gakaheo mundu ungi nake akurenge ithui uguo niguo tureka Mheshimiwa ndera tuthie na mbere uhoro wigie Martha Koome majaji macio mothe kuratuika riu marenda kweherio haria wabici-ini hihi ndiwe niki gitumi kingituma magikiingatwo ni thirikari na no tutaririe nginya horo niki urakioneka ukirarakite mundu kigereta gacagu uguo nginya agakiuga ati mameheria ati ni gukorwo agitongoria mirurungano ino ni siasa rabangwo by the way na no gakwa dimiti uguo na no gatwira njira andu itu haha ino ni siasa rabangwo ni William Ruto na ona majaji maria targeted ni Martha Koome na mundu ugwitwo Njoki Ndung'u na mundu ugwitwo Rinaura muno majaji maria so much targeted na William Ruto kiria reka ri ni hati bata ati tukura kona kabatwire andu itu ria kuri William Ruto kiria reka ri ni abangite gukaiya githurano 2027 aiye githurano ri ni aramenya ciro gathie Supreme Court wathi Supreme Court ri ugakora Martha Koome ugakora Njoki Ndung'u ugakora Rinaura na no makamugwithia wanyita na toneme no makamugwithia ri arageria gwetha riu o tucira twake ku make sure andu ayothe ni amahata ni mainuka arehe majaji make mari ekwenda na kurongoreirio mundu ugwitwo Moses Wetangula atuike Chief Justice na ndiramenya andu itu matio uguo bara iciro na kuria thiini wa assembly icio ni bara manufactured cia kwagura Wetangula bara cia kwagura Wetangula kuria ni bara manufactured well manufactured na finally Wetangula no arithie no ndarathie ati niguo inuke mucii arathie niguo aikio nja etikire gubunja kiama giake to nera gubunja kiama giake abunja kiama giake agaikie UDA akihothera William Ruto arikia kuhothera William Ruto kiama giake ri acoke riu appointwo atuike Chief Justice aiguo haria niguo agathaka namba 9 hindi ya githurano wanyita ucio niguo mubango uria uriho na njira andu itu ona guthia atia Martha Koome no nginya riinuka Njoki Ndung'u no nginya riinuka kire kiao ni kithondeke na njira Martha Koome na wega by the andu itu reke inde mwire guti kindu kiagata kurugamagirira watho uria gubatie ona hindi ria ugakorwo urugamite ha watho wakungirio ukihuthiruo uru mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua akiinuka na cira uria wahuthirirwo igoti-ini kumuingatithia majaji ni magararire watho ungirikana nginya mitambo ni yaguire gwekirwo kora piu utuku wazi gwikwo kora mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua eketia ainuke watho ucio waunirwo niguo inuke ri noguo ukwagara noguo ukunwo nake Martha Koome eketia ainuke mena Njoki Ndung'u mena Rinaura na majaji maria mangi wina mana kuhoteke uguo nawe wakiruga Chief Justice ne guthie kire ruhonge na ruo rukiugamitie tondu gukire presidency gwi registry chana ni kuri judiciary ri na judiciary ni kirugamitie yo nyene ikio uguo na president ndangimenya wina mana ne kire gigutuma mathie ri tigoti rirabunjwo ni individuals ni majaji maria katia ni majaji marainukio na tondu William Ruto ni ahinguriirwo kamurango gokora ni igoti oro riri umenye o igoti ri no ria William Ruto ahutherire akiambia gutindika njira ciake ciokora cia kuingata Rigathi wa Gachagua the same way no rio rikuhuthirwo na ni meguthie na ni ehitite na ni megwikatia na ni meguthie riu na thina nduri hau thina wiriri ni guthie marathie na bunge ri makirite ki taitinga ihorie gutiro no moraria nginya Amiru Akiambu Amurang'a Anyeri Laikipia Atharaka gema yothe handu ya maguti ono moraria kamundu kara twacagũrĩirwo haha getagwo Kindiki twerirwo atĩ rĩu nĩko gegũkorwo rĩu atĩ anga nĩko geki gakirĩte kigatingiaria mwari wa nyina gĩka atĩa
akaingatwo gĩtĩ-inĩ gatingĩaria na mwarĩ wa nyina rĩ nake no ahũthĩrio nĩ William Ruto kũingata Rigathĩ wa Gachagua atĩ mũrũ wa nyina Kindiki oke gĩtĩ-inĩ rĩu nake arathĩnjwo mũrũ wa nyina aikarĩte ha na ndangĩaria na Kindiki ndakaria na Martha Koome no akainũka na akainũka na gũtirĩ kĩndũ kĩũru na mĩrango ĩno yothe ndĩhingũrĩtwo nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ ĩhingũrĩtwo nĩ tondũ wa gĩkorwo gitũ kũmenana nĩ tondũ wa nyũmba ĩno itũ kũmenana na kwĩyenda nĩo mahingũrĩte mũrango ũyũ William Ruto gũtirĩ mũndũ wa nanja arahũthĩra gũtũnina arahũthĩra andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa motion yahĩtũkĩrio kũrĩa mbunge ya kũingata Rigathĩ wa Gachagua ambunge a Rift Valley na Nyanza maigire no tũtingĩcaini fomu ĩno ambunge a Kĩrĩma matekĩre atĩa matambĩte gũcaina ambunge a Kĩrĩma othe nĩo mambirie gũcaina Rigathĩ ainũke aya angĩ mokire kwĩhũrĩrĩria wanyita so gũtirĩ hiũ ona ĩmwe ya gũkombora William Ruto arahũthĩra kũnina nyũmba ĩno itũ arahũthĩra hiũ citũ gũkũ agoka koya DPP theca chuma warĩkia kũmũtheca rĩ kahiũ kau gakorwo kaneo gĩikaro nake akerwo gĩkĩte akũnine gĩikaro arĩkia gũkũnina rĩ agatunywo kahiũ akaneo mũmbi akerwo theca ũyũ ũguo nĩguo William Ruto areka ũguo nĩguo areka mũndũ tarĩu mũndũ aicũngwa no arĩthiĩ na rĩu aingĩ tuge Koome akĩingatwo we rĩngĩ ũguo nĩ ũgagĩkorwo nawe rĩngĩ ona nĩ ũgagĩkorwo front line ũgĩtongoria maandamano no tũtarĩ ithuĩ tũgagĩthiĩ maandamano niĩ nĩ ngandamana na ngandamana nĩ tondũ wa rĩrĩ William Ruto akambia kũiya gĩthurano mũthenya ũrĩa aga succeed kũingata mũndũ ũgwĩtwo Martha Koome na majaji a Supreme Court wambe menya atĩrĩrĩ no gũ tũkonetwo ithuothe a Kenya milioni 7 arĩa twathuurire William Ruto tũtikonetwo ndatũhenirie noguo ahenetie andũ aingĩ arĩa ahũthĩrire mũtaratara wa gĩthurano mwaka wa 2022 na tondũ mamũcanũkĩte ndangĩhota kũmahenia rĩngĩ nĩkĩo aramethera kĩrĩ ameheria othe arĩa mekũrĩa makũragĩka rĩ ameheria itĩ-inĩ yothe nĩguo arehe andũ angĩ erũ arĩa akahenia 2027 aingĩre gĩtĩ-inĩ tondũ survivor ũguo nĩguo survivor ngũria atĩrĩrĩ tarĩu mĩario ya Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa kuga atĩ mangĩingata Koome president ndagakinyange Meru rĩ ndona mĩario ta ĩngĩcũngĩra ngũĩ na president athi kũrĩa aingatwo ndona Gachagua abatie kũingatithio ta ngũĩrĩte maguta mũthwathi gũkũ ũguo Rigathĩ araugire ndanahĩtia handũ niĩ no nĩ mũsupport akorwo nĩ kũingata a Martha Koome na majaji marĩa mangĩ rĩ na areka maũndũ mũgarũ na watho rĩ mũndũ ũcio abatie kwandamanĩrwo na nikio ndira support ndegwa njirwa kiuga atiriri gutire president ukehitithio Kenya na kuya cia kuiya ni utangathwo ni saba tondu no ukirehe mukagu atuike chairman wa IBC kana ukirehe mũrũ wa nyũkwa kana ukirehe girlfriend yaku kana ukirehe you in law atuike chairman wa IBC ona no ukirehe andu anyu matuike nio IBC commissioners na tutiui kuria muguranite ni sawa no gitangathwo no gutire president ona umwe ugatangathwo na njira ya kuya kura ukehitithio hau ni ndira support ndegwa njiro na Akenya hau niho mabatie ona kurugamira muno makiria ati gutire president ona umwe ukehitithio bũrũri wa Kenya na njira ya kuya kura kana igoti ni rĩa mu sanitize kana chairman wa IBC ni mu sanitize no tate mundu ucio ndagathie kasarani kone ruhiũ rwa bũrũri ũyũ angigakorwo ndaneka gĩthurano na ndanathura njira ya waragania hau niho Akenya mabatie kurugamira muno hau niho mabatie kurugamira muno na wi hau hakuiya kura ri mwaka wa gĩthurano gĩa 2022 nĩ wona ta mwaire Ruto nĩ acindĩte genuinely niĩ no njuge ũguo tondũ hakĩrĩ okũra ni nda participate-aga wa mũru ũcirwo ta wa mwega ndikwenda kũmũigĩra kĩgenyo hagũcinda nĩ acindĩte genuinely ona andũ arĩa mageragia kũiya na gũkĩrema nĩ andũ megwĩtwo Azimio acio nĩo mageretie kũiya na gũkĩrema hagũcinda nĩ acindĩte very genuine hau no njuge ũguo na rĩu tũrĩ o hau rĩ na nĩ tũkĩrĩ na macakaya bũrũri nĩ tũragĩcakaya nĩ tũgĩtigĩtwo nĩ mũndũ kĩũkene ta Chebukati na ũrĩa ũrangira expect kuona reactions ya wa Kenya rĩ gũkĩcakaya ũmwe wao rĩ rĩu raithi maiga nĩ sherehe kubwa sana hata hatuwezi eleza na nĩ mabangĩte thabarĩ o ndĩraigua nĩ kũrakuo no buri andũ mathiĩ makarĩe kũrĩa kwao andũ maracerekera nĩkĩ gĩkuũ gĩa Chebukati ona handũ ha gũcerekia gĩkuũ gĩa Chebukati rĩ nĩ gĩbanga mangĩrebanga ũrĩa makainukia mũndũ Chebukati akĩrehire nona enemity menayo kũrĩ Chebukati mabatie kũmĩ transfer kwĩ William Ruto ũguo thaa ici maraigua mamenete Chebukati nginya Emosa rĩrĩ mabatie rĩu gũkorwo mamenete William maita milioni 1 rĩu ũguo nona ũguo rĩu marahoya makaiga ona Chebukati abatie akue maita mangĩ ta 5
Uguo niguo mangĩraiga o wake makaiga atĩrĩ William Ruto ndarabatiĩ gũkinya 2027 atainũkĩte mũciĩ. So mabatiĩ kwerekeria marakara mao gwĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Tondũ Chebukati arutire wĩra wake kĩ watho 2017 na 2022 arutire wĩra wake kĩ watho wa gũkorwo chairman wa commissioner wa gũkorwo agĩtangatha mawĩra make ma mũingĩ. Na ndamwĩrire ngĩmwĩrĩra haha Chebukati gũtirĩ kura ataraga. Chebukati onganagĩria kura iria katia areherwo na cia verify. Ikarwanyita uguo matibatiĩ gũkorwo makĩmũmena, matibatiĩ gũkorwo makĩmũhũra ũguo maramũhũra. Nĩ matige gũtwara marakara ma Kasongo kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Chebukati. Chebukati arutire wĩra wake. Ona na nĩkĩ marakĩrega kũmena mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta nĩkĩ nĩ wakĩhenia mũthegi. Marakĩrega kũmena Koome nĩkĩ. Na Koome na majaji make nĩo makĩdeclare kũrĩa Supreme Court makiuga gĩthurano nĩ gĩekithio na njĩra ya waragania na mũtaratara wa watho. So nĩ matige kũmenithĩria mũndũ ũmwe nĩ tondũ wa mehia mekĩkire. Na William Ruto rĩ akorwo arĩ na mũbango wa gũkoni Akenya na kũmahenia nĩ tũtiga gũkuithia Chebukati mũrigo. Nĩ ithuĩ twathurire William Ruto na kura milioni 7. Chebukati atarire kwĩrĩa twekire atĩa twaikirie. Ũtanamba kũmena Chebukati we nĩ ũreyũria atĩrĩrĩ kura ici milioni 7 rĩ ciaikirio nĩa tondũ Chebukati tiwe wagĩkire kura milioni 7. So I think it's so much unfair to this man na ona nginya kũrĩ family yake mĩario ndĩraigua ĩkĩario nĩ atongoria angĩ gũkũ acio nĩ andũ na nginya nĩ andũ meciria mao matarĩ na njĩra matarĩ na ũgima. Na rĩu kũragĩtuĩka na ndiũĩ nĩkĩ Akenya rĩngĩ nĩ magĩrĩirwo gũcerekia tondũ maraiga atĩ ihoya rĩu rĩa Chebukati atirio mahoete. Mahoyaga rĩngĩ ũrĩa ũkĩrĩ president agĩkorwo nĩwe ũgĩthiĩ mbere. Rĩu korwo nĩ president hihi rĩngĩ ũgĩkomete barabu-inĩ rĩ rĩu nĩ mangĩragĩthĩnja ũguo rĩu marathĩnja rĩu nĩ mangĩragĩthĩnja tondũ Chebukati mwega kana mũru rĩ tu aratongoragia bũrũri. Rĩu enda kuga atĩ president angĩhurũka Kenya magĩrĩirwo gũthĩnja. Ona kũngĩthĩnjwo kũndũ guothe ndiũ no ũtangĩthĩnja. Niĩ na niona gwakwa ingĩgĩthĩnja na ndĩmwĩte. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩthĩnja tondũ nĩ rĩu thĩna ũrĩa tũrageria gũsolve Ngai nĩ atũsolvera na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Uguo nĩ matiga gũkenera mũndũ ũgwĩtwo Chebukati. Chebukati tu aratongoria bũrũri. Tiwe wareire finance bill. Tiwe wĩna rũhiũ rwa bũrũri. Tiwe thũkĩtie economy. Mathĩna marĩa mothe twĩnamo mbana nĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũmwe peke yake. Uguo nĩ matige kwerekeria marakara mao kwĩ mũndũ innocent. We arutire wĩra wake gĩgatiba. Wĩra ũrĩa athĩtwo kũruta nĩ watho. Na ũguo nĩguo wekire. So Akenya nĩ matige gũkorwo me so petty na kũgeria uthie kuria gutagĩrĩire tutirathi nĩ matiga gacaka utikega. Na ndenda kũria atĩ mweci mwe tondũ ndĩrona ta Raila nĩ etĩte andũ ake kũrĩa Dubai kũrĩa kĩrĩ kũhurũka na marathi kwarĩrio ũhoro wa wĩgiĩ maybe gũbanga ũteti. No tuge thaa ici Ruto na Raila nĩ mambĩte makauma no hanini tũtingĩhota ku-overrule tuge atĩ nĩ maimanĩtwo kana matiumanĩtwo. What there is Raila ena kĩndũ gĩtagwo go slow. Ũrĩa ronekaga na mĩaki mĩingĩ ya gũsupport William Ruto rĩ nĩ ambĩtie gũtithia na andũ ake kamera mateka back step na moso ma minister marĩa methĩinĩ wa thirikari ya William Ruto na ngwĩciria rĩu gwa kahinda ndigwĩciria na wĩiguĩte minister no wa Raila ũrageria kũgana thirikari kana wĩ front line akĩgeria kugĩrĩria maũndũ marĩa thirikari ĩreka mega kana gũsupport William Ruto. So I think nĩ akĩambĩte kũmera mambe mathiĩ go slow nĩguo ambeke mathabu make wega and therefore hena dalili matirĩrĩkia me kĩndũ kĩmwe no marimanwo na at the same time kũrĩ na andũ arĩa marakĩgeria gũkĩonia William Ruto we nĩwe twa support kĩkĩ nĩguo makĩhote gũkorwo makĩona tũmarambuca makona kĩndũ gĩa kũrĩa no baba nĩ aroneka meciria make thaa ici nĩ divided ti ũrĩa ararĩ na hau kabere. Na rĩu tondũ ithe ndahana ta karũgama 2027 tondũ ndaiguire andũ ake makiuga risasi ni moja. Hihi ndĩrona ta agũka mwena rĩu wa Raila nĩ ũndũ wa gũgĩthondeka rĩtwa rĩa harĩa kabere. No akĩũka mwana wa Raila aigua nĩ egũka gũtikĩrĩ mũndũ wĩna thĩna andũ arĩa makanda kũmũthura nĩ makamũthura. Niĩ no njuge rĩu twĩ ta bũrũri rĩ William Ruto tũtikamũthura na Raila ti option. Gwĩciria Kenya already psychologically nĩ mambĩtie gwĩbanga na mwena ũngĩ na njuge Raila arũgama nĩ sawa kũrĩ andũ arĩa magakĩmũthura no Kenya matikĩrĩ na mwĩhoko nake tũtingĩhota kũmĩhoka hĩndĩ ĩngĩ tondũ gũthura mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga no ta gũcokia mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na ndaikia maitho niĩ ngona Akenya nĩ ta marĩkĩtie nake na makarĩkia na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Akenya marenda thakame ĩngĩ njerũ mũndũ ũngĩ mũgeni ũkũhota gũtongoria bũrũri na njĩra yagĩrĩire mũno makĩria no tũtingĩthura arũgame no tondũ mũno arũgame akĩore tũngĩenda mũno arũgame
niguo tukura turia William Ruto arehoka ne akona kwĩ Raila ri twambe tukere tuothe tondu angikirugama no riu kura cia Jaruo ta milioni 2 ni agithie nacio riu nona William Ruto agatigwo ahana mwana wa ndigwa gi siasa agatigwo atoya korora naku noguo niguo tungenda muno uguo niguo tungenda muno no dalili cia Ruto cia kugwa kana kuhetuka 2027 ci hana atia dalili cia William Ruto cia kugwa gite ci I think 8 for now more than 80%. Ana ndigwiciria kwi mundu fatia ukomana ena nganja so far so good. William Ruto kuinuka ni guaranteed muti mundu fatia ukoe na nganja the only thing turageria ku counter attack ni njira iria angikorwo akigeria kuthira gukaia githurano icio nicio Ruto rapambana nacio hare ile faini turekanitie nake by the way ni wega njira ya Kenya ile faini already William Ruto turekanitie nake squarely hau atiri handu angihota gupenya riu hi no njira cia kuyatigitie na nikio rona ndarakoma busy muno handu ha kurutira akenya wira ri amauhe ringi mamucokie tamu yake riri busy muno tha ici kugeria guthondeka magoti uria kweheria majaji arehe aria angibatara agiciria ni kwa agathurirwo no na ithwe ground ni twikirite broko gutire kura ciake IBC commissioners ria guthondeka ri matingutumakia ndamuri atiriri for as long as githurano kina ma agents kugambo ni haritu uguo ma commissioners maria guthondeka kuria Bomas ri gutire munene mageka uguo njira ya Kenya kiria tugukorwo tukika ni gukorwo twi maitho muno maundu maya arageria gwika ma kuingira kuria magoti-ini ri ku no ku tubatie gukorwo tukigireria muno na akemero na njira nditu muno no ballot-ini the man is already done ona kenya amenya ugo by the way he knows very well ni amenya ballot-ini ni muthiru na nikio ona atari na kiria atari na hinya ucio muingi wa uka kuyendia muno kwi ya Kenya aragitaguka kamarumo ria ukienda na tukirikiriria ri ahujia kukirona ahujia turakira no maragithi na mbere na kugiukirira thirikari gwikweta kirutite kukiruta wira na tugakiona ningi bungira ma support William Ruto no ni maroka nginya kuruma ahujia ya ta Archbishop Muheria na kiumirite na nginya kuria William Ruto athomete ira kuria JCC kuria Mombasa ri mubunge ucio nituraiguire akihujia mĩario tari ya kumutema na mutemire biu akiuga muici araigire muici uhoro wa corruption na mutemire wega biu na mujo se by the way agenirie muno tondu I think someone arahujirie no someone ira njega muno ungihujia hindi yothe ungikorwo kihujia gatagati ka mici na oragani iyo no message ira njega muno na neona ni ndena gwa muhujia ucio riu mikore no arageria kuruma hujia ta Muheria ni tondu wa kwaria mari abugece ni andu meka wash thirikari-ini ni andu ta Oscar Sudi ni mikora ni IC ni andu maiyaga mbia cia muingi na nikio maraigwa makirakwo no riu ndimere atiriri matige kuhika ruo mutumia wena ihuda etigagira ruo wanyita mutumia wena ihuda kagatia tondu mieri yakinya no rurika atia no rugoka riu njire ya bunge acio matige kuhika ruo mieri kenda ri ndirakinya haria riguthira ri ruo no rurwe marume Muheria marume mari atia ona marakare thiko ciakinya ri ruo no ruri maruma na matigiruga mutumia wena ihu for as long as ihurire tonyete unongika atia either no gacia kandu gaciara ati kindu kiu githini gikiuma ruo no geka atia ruo no ukaigua riu aya mahana mutumia wena ihu ruo ruria rumetereire ri hatiri undu mangika rutikana marume no nginya rukamaruma na ndirona mwena umwe kanitha ni irarega mbeca na kuo kungi makoya tondu Gachagua ni ararutire 500,000 na ningi ndiwe kana nikio njuri ndironi akeana cirare goka ni kanitha wa gatho na riu kionjuri mbia ciake ni cia thakame ona gutire mundu wina mutume gobatie kwa mbia ciake njuri kana mubungi othe agikunia ka William Ruto tondu mbia ici nicio marihirwo ciana cio ciike atia ciuragwo kuria ira ingi nicio marihirwo ta Judas cia gukunyania mundu gwitwo mundu witwa Rigathi wa Gachagua uguo icio ni best tari njega marahuthira na nikiona makanitha makirega na niko kanena muno kanitha wa kuria Laikipia aria maracokithirie wa kibeririki na mbia ciake maramwira ithuĩ tũtibatarĩtio nĩ mbeca cia thakame na andũ acio nĩ marekire wega muno na njĩra kanitha iria ciothe itarĩ ngoroku na hunjĩra matakorwo marĩ akoroku mĩkorano ya William Ruto rĩ mbeca ici maheirwo kũrĩa ciana citũ ciũragwo rĩ tigai gũcioya tigai gũcioya ticio cigũtũma kanitha tũrĩke kana wae kũrĩka na nĩ ũru muno by the way ndiĩ nĩkĩ wakinyire atĩrĩrĩ Ngai mwenyewe ndangĩhota kwĩyakĩra kĩgongona no nginya kanitha ĩgatemegera mĩkorano ya siasa nĩ kanitha nyingĩ gũkũ ciakagwo na mbia cia ũici mbia cia kũiya nginya kũndũ gwakinyio na hunjia ona wenye
maremirwo nĩ kwĩhokaga Ngai makonaga andũ atĩ nĩguo make kanitha magakona andũ nĩguo anga magũre ki so kanitha nĩ ũkĩte ũkahana tarĩ kĩndũ ĩtorora njĩra makĩria ũguo niĩ no njuge kanitha nĩ ũgerie gũthondeka rĩtwa matige gũtegemera mbia ciokora matige gũtegemera mbia cia thakame ndigwĩciria Ngai we mwene no aremwo nĩ kwĩyakĩra handũ ithandũkũ rĩake rĩa maathani rĩngĩrario ndigwĩciria Ngai we mwene no aremwo nĩ kwĩyakĩra ahunjia metĩkĩra kwĩhoka mwathani na Ngai nĩ arĩa akaga kĩgongona na njĩra ciake na akahũthĩra andũ arĩa makĩrĩ kũu kanitha-inĩ andũ arĩa maragĩka maũndũ ma kĩhoto ahunjia matiga gũkoroka mũno nginya magĩranie mbia cia thakame gwakĩra Ngai kĩgongona I think maũndũ macio ti mega ũguo nĩ ngũgoca Ngai mũno tondũ wa ahunjia arĩa marakĩregire mbeca kũrĩa na nĩ maronania example njega mũno na maronania matitongoragio nĩ gũkoroka na mheshimiwa tukĩrĩkia rĩu biũ rĩ nĩkĩ president aragĩũka Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ no aragĩthiũngũka na in case angĩũka reception tũre expect kũhana nĩ rĩu nĩ aragĩtira gũkiugĩrĩrio nĩ rĩu gũkũ ndaga kũhenia andũ nĩ rĩu kũrĩa Rift Valley kũrĩa North Eastern arakĩhenirie andũ aramĩra ũrĩa kũmathondekera barabara na barabara ĩyo by the way nĩ ya World Bank nĩ ya World Bank na mbia ciao ciahĩtũkirio 2020 ĩno arameraga mbia cia ĩno ĩrathondekerwo ĩyo nĩ project ya World Bank na mbia icio cia budgetirwo cia approvirwo nĩ World Bank I think 2020 hiyo ti project ya thirikari yake ti project ya no maramihenania tondu Kindiki auge na contractor aya no marahenania na Kiruto akiuga ati na contractor mũgwanja already magithiĩte site na akĩora igatwara ohu wakoma ni maheni macio kona hatiri ona umwe ni maheni matheri riu maheni macio utwara kũrĩa gĩthaka-inĩ North Eastern rĩ maheni macio ndangĩhota kũrehe gũkũ tondu andũ aitũ nao nona nĩ makĩrio kidogo riu nĩ aretigĩra tondu twamwĩrire okoroka na maheni ndũgatinde ũgĩũka twĩna maũndũ mangĩ mabata tũreka okorwo nĩ ũroka uko twĩre maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte maũndũ marĩku no ti ciranĩro cia wana tondũ rĩa mũico rĩrega gũkũ rĩ okire kũri launch project cia Uhuru wa Kenyatta o iria cia launchĩtwo hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru ũguo nĩguo kĩrĩa gĩthiũka kamũcabara gũkũ akĩcirauncha rita rĩa kerĩ kwendia kuonia andũ akĩrĩma ena mũbango mwega na hena ũndũ ũreka na kaũndũ kau nĩ gacokire gakĩmũhũra mũno ngwĩciria nĩkĩo araigua tho na akaigua haibũ gwĩcoka mheshimiwa tũtingiuga tarĩu haha launch project nĩtũraiguire deputy president Kithure Kindiki akĩra arĩa rĩu magĩkaga atĩ magĩtongoragia program icio aramera mũtigacoke gwĩta president mũtarĩ sure kana project ĩno nĩ fully funded koguo no tuge mahĩtia matiko ma president nĩ arĩa mamũgaidaga kawe karĩ gĩtumumu kawe tarĩ gĩtumumu ũngĩno irio njĩthĩ gwaku nĩ mũtumia rĩ no sirie rĩ tũngĩcoka twambie kũrora mũtumia waku makaruba da we okire irio cio ndũkuona nĩ njĩthĩ we ndũkuona ati nduge so project ici rĩ project ici othe muonaga cirĩ kwa national government rĩ gũtirĩ project ĩno ĩmwe taimĩte thĩinĩ wa ministry wanyita gũtirĩ project ĩno ĩmwe ta approve thĩinĩ wa ministry na gekĩrwo mbia cio kũrĩa bunge na gũtirĩ kaũndũ ona kamwe kangĩhĩtũkio thĩinĩ wa ministry gataikarĩtwo thĩinĩ wa cabinet na cabinet no ĩchegwo nĩ mũndũ gwĩtwo president ũguo gũtirĩ ũndũ no mũngĩ mũhĩtũka na agacaina nĩguo ngwendaga kũũria atĩ batigete Kindiki wĩtĩkio nake hau na Kindiki nĩ ahana rĩrĩ Kindiki ahana mũndũ mũkana iyu nona rĩrĩ nona mũndũrũme ũrahikanĩtie kwa mũhano mũtumia arahikĩtie rĩ aramũ disappoint rĩu gaka gacungu agoka na nĩ karamenya ũrĩa ũrahikĩte kũu ara disappoint mũndũrũme ũyũ rĩ we okaga kwenda gwĩtua kaũndũ keho nĩguo onie record yake nĩ njega ti tayo ũrĩa rĩu gũtirĩ ũndũ atangiuga tondũ Kindiki arageria every day to make sure nĩ atuĩka mwega kwĩruto gũkĩra gacagu arahanaga rĩu gũtirĩ ũndũ atangiuga he can say anything hatirĩ ũndũ atangiuga na okorwo mũrutwo batie gũthikĩrio by the way nĩ Kindiki nĩ mũndũ very useless gũtirĩ ũndũ atangiuga gũkenia William Ruto na maũndũ marĩa mothe areka na maũndũ marĩa mothe arauga arakorwo akĩgeria gũkenia Kalenjin to be specific na William Ruto maũndũ marĩa mothe areka na tũkĩrĩkagĩria tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie he hĩndĩ tũrarĩtie na mheshimiwa Kawanjiko ũhoro wĩgiĩ SHA na kuma ũmũthĩ rĩu thibitarĩ ciothe cia private nĩ cieheranĩtie na maũndũ ma SHA no kũringana na mheshimiwa araugire atĩ thibitarĩ ici kwĩyeheria gwacio nĩ kuona atĩ rĩu loophole cia kũiya mbeca nĩ ta cihingĩtwo ũcio nĩ mũmbunge mũbuthu hakiri ũcio nĩ ndoro nayo hakiri no ndena tombo mwega ikanwanyita ũhoro wa SHA rĩ
angĩrahũrĩire ũcio meta majority leader wao thimũ amũrie Kasha nĩ aruta wĩra atanamba kũhenania tondũ Kawanjikũ nĩ ona nĩko I think nĩko Kagege 001 tiguo nĩko kamũndũ ka mbere gwĩtwo Kagege anga 2019 anga 2020 wanyita ona gwĩtuĩka gatuĩrũ kanyitaga mbunge na tondũ nĩ magatuĩrũ kanyitaga mbunge rĩ kangĩrambire kũhũrĩra Kĩmani ũcio ũcio meta majority leader wao kamũrie kana Sha nĩ aruta wĩra tondũ majority leader ũcio wao rĩ he's on record akiuga Sha ndĩraruta wĩra kana maheni nĩguo augire tiguo igire rĩu gaka mũndũ gegũcoka kwambia kuuga ngaci athiĩ ciikũrũkire rĩ do you know thibitarĩ 600 ma 50 nĩ ira withdrawire na maratangatha maraiga gũtirĩ mũndũ marĩrigitaga wĩna kandi ya Sha no ũkire na mbeca cash na maragwire kĩũndũ kĩmwe peke yake maraigire kwĩna bill ya mbeca nyingĩ mũno marandai thirikari arwaru arĩa marigitĩte na thirikari ndĩramarĩha na thibitarĩ ciao nĩ irabatara kũgĩrĩrwo ndawa nĩ marabatara kũrĩha aruti a wĩra nĩ marabatara kũrĩha bill ciao na thirikari nĩ ĩregete kũmahe mbia ciao ndikaronyita kĩu nĩkĩo kĩratũmire mawithindwo thibitarĩ hakuhĩ 700 wakiuga thirikari kana ĩna mbia aya marathira kandi cia Sha thibitarĩ icio mathondekwo nĩ thibitarĩ ici rĩ kandi icio marutĩte Tanzania kana Uganda no marengagwo kandi icio makĩrutĩte kũ no gĩthi na kandi ũtakĩrĩhaga by the way hau nĩ ma wanyita na nĩguo tũraigire atĩrĩrĩ nĩ matiga gũtinda gũtũhe mũheo wa gũtũra atĩrĩrĩ atĩ kũrĩnjĩcĩte andũ anga milioni cigana na arĩa mararĩhanga nĩ milioni cigana ithuĩ tũtarĩnjĩcĩte mũtigatũthondeke tutirabatara favor wanyita na akorwo kwĩ mũndũ ũngĩ ũrĩnjĩcĩte na ndararĩha rĩ onake mũtikamũthondeke ũyũ ũrĩhaga rĩ thondekai ũcio ũguo nĩ gũtũra thirikari Itiguo, nĩ matiga gũtũne excuse, a very stupid excuse. Atĩ marĩnjĩcĩre andũ milioni 19 no marĩhaga andũ milioni 9 tiga kũrĩhĩra aya milioni 19 aya milioni 9 marĩhaga rĩ rĩhĩra acio bill rĩhĩra acio thibitarĩ no angĩkorwo no mũtiramarĩhĩra rĩ we nĩkĩ mũragĩka ĩna nĩgetha Sha yambie rĩ mbeca iria ciarĩ cia NHIF iria andũ marutaga ciathire kũ gwatuĩkire ciathire niĩ nĩ ndarĩhaga kĩu nĩ kĩũria andũ moririe na matiacokeirio nginya ũmũthĩ ũyũ number 2 NHIF ĩkĩhingwo rĩ gwĩ thibitarĩ nyingĩ mũno ciandaga thirikari mbeca matakoretwo marĩhwo bill ciao almost 34 billion na nginya ũmũthĩ rĩ thibitarĩ icio rĩ still ciarĩhwo rĩu nĩkĩo aya maranyitanire mara withdraw maraiga atĩrĩrĩ NHIF yahingwo na mbia citũ mabilioni aya ningĩ nĩ mambia gũpaira bill tũrathondeka arwaru ao na matiratũrĩha mekuga ningĩ gũtuĩka kaũndũ karĩa nĩkĩo marawithindũire maraiga kuginanagia hau we okorwo wĩ mũrwaru ũkana cash njĩra Wanjikũ thaa ici akorwo wĩ hau na wĩna kandi ya Sha he thibitarĩ 700 ciugĩte ndũgathiĩ kũu na kandi ĩyo matimĩũĩ wathiĩ gũthondekwo kũu wĩ mũrwaru ũthiĩ na mbia baribari ũthiĩ na mbeca cash nĩguo gũthondekwo nĩ wega kwĩra Wanjikũ ũguo na kĩrĩa kĩratũma marege nĩ tondũ mbia icio mũrarĩha thĩinĩ wa Sha thirikari ndĩracoka kũrĩha ũguo thirikari nĩ kũiya raia mbeca icio direct tondũ wa rĩrĩ inyuĩ mwetwo insurance ĩthĩ mũtietwo insurance twake mũne mbia citũ twarwara mũrakĩra gũtũthondeka nĩkĩ mbia icio mũtwarĩte kũ itikũrĩa mũrakĩrĩa nikukura wanakura pesa nikũrĩa mararĩa mbia icio na mbeca icio by the way nĩ cironekana gũkũ maharambĩ nĩcio mbia icio na gũkũ mapasta makĩirega nĩcio icio karĩrĩ kũingĩ nĩcio iretanĩrwo Karen akĩrĩ icio William Ruto ararĩ kũheana na gũkũ kanitha-inĩ milioni 4 kũrĩa marathikaga baba wao ũrĩa Amason King kũrĩa Kilifi ndatigire milioni 4 kũu kanitha-inĩ ũcio ũrathikaga ithe anga mathondeka kanitha mbia icio ti cia matumbĩ na ngũkũ mbia icio nĩ cia Wanjikũ nĩ cia Sha iria Wanjikũ ararĩha magathi makaiya makarĩa kũrĩa mathibitarĩ no cirekagĩra Raila campaign no cio irekagĩra Raila campaign okorwo ti cio marakĩra kũrĩhĩra andũ arwaru thibitarĩ nĩkĩ akorwo ti cio marahũthĩra na mararĩa rĩ akorwo ti cio marathiĩ nacio Rũraya gwĩkaraha nacio rĩ marakĩrega kũrĩha mathibitarĩ nĩkĩ marĩa marathondeka arwaru a Sha no citwarĩte Raila Dubai no cio gũtirĩ ingĩ no cio nĩ pole arahe no cio na rĩu ngũria Raila nĩ ũrona ta ingĩrĩtwo rĩngĩ nĩ gĩconoko nĩ gũkorwo atĩ wenda kĩhetũkaga handũ na nĩkĩo rĩngĩ ona arakĩamba gũthiĩ kũrĩa nĩgetha gũkĩamba thoni cia mũndũ maikoro igoti Raila ona ndangĩconoka no egũka na arũgame gĩtĩ hĩndĩ ngina no akagũa ũkarũgame 2027 na no akagũa bado agatiga kũrũgama akua rĩu nĩgetha tũrĩkie biũ rĩ mũndũ kĩgene ta Kindiki nĩ ũrakĩona rĩu ta kĩingĩrĩtie heho nĩ gũkorwo Gachagua nĩ agĩthire kũrĩa Kindiki agĩcira nĩ stronghold yake mũthenya wa ira na arakĩana ta dominate
na Kidiki arako na kira kihona ta kukiho mukana kuo Kidiki stronghold yake no gwake nyumba hatiri kundu gugekona stronghold no gwake nyumba no kwa ngeiguo tuto no kwa giathanaga gwake nyumba ukimenya ate na nginya kihitithio tonire mutumia wake tutama tutirakigeria riu kwa simu riu hinya wake riu ukirwa withini gwake nyumba no guko ngithikeria Kidiki twambia hau no ngithikeria we no thikeria Kidiki akwire atia hatiri mundu guko ngithikeria Kidiki hinya wake we hau nyumba Nwanyita na nakena amenya uguo nikirageria kuri hatu mundu agatwara kuria Kareni kama ni 5,500 na ithu tukera andu itu mwetoro mbia ithimu hata ni cianyu Nwanyita to no icio murari hasha igathambio kuria mukaheo thigira no cianyu Nwanyita gutire mundu mauti Kenya ngithikiria augi atia ndambete tare mwari wa nyina Martha Koome ucio raigatwo kuria magotini ndambete tare anake amara tunyurite kuria bunge akorwo ni ari mugambo akorwo Kidiki he undu ahana ari angikona na gite powerful ri aikona uge kaundu athikiririo ri ndambete tare acio maratunyiro ite no marahiteirie ona hatire no marahiteirie ni mahia mariko marekitwo so is ni mundu ndakwira riu influence yakona no within gwake nyumba beyond gwake nyumba he can only influence nothing so mheshimiwa thank you very much na muthenya mothe tugukinyia hau tugande to icio na tondu mutiendaga njuge uguo ndeco tutingenina na nike twendaga tukarehe gatina gaka uguo hindi ĩyo tugagiuka tugakeragio hanini na tugagithii uguo tugikuritie twogire jukumu itu ithu twita andikia mohoro ni gutigira ati Wanjiko ni amenya ma na haria turakiona tugitwarwo uru tugagiguka uguo tugagikorwo tukimuhigithia niguo riria tugagikinya 2027 o toria mheshimiwa ugaga tutakuwa na sober mind tugakorwo tukirorete haria mbere twina meciria very fresh tutagutukanio na maundu macio mothe koguo ndimucokerie ngatho Chumamoto ni agutambura TV ici ciothe ni nyingi muno na mheshimiwa ni akurikiriria tuthie tubingite uguo mheshimiwa no kwamba uge horo nigetha ndikiririe ni ngugeithia andu aria othe maiga matigeithagio mageithia mundu othe wi hau thini wa comment section wa Chumamoto wa Kikuyu Star page yo yothe twiragira na ni ugaga tutikugeithagia riu umenye umutheni tweka atia twakugeithia na ni tukwendete muno na thie na mbere na gutwandikagira thie na mbere na gutuhoera thie na mbere na gutumiriria njoke tugicokeria itungati ngatho iria ciothe inyitagirira cuno itu niguo ni kuri andu matunyitagirira ni kuri andu matusapotaga muno na matiendaga gutamburwo na matiendaga kumenyekana ni wega kuuga uguo ti horo wa ma niguo na ungiona mundu urago support kaiga ihenywa mai no ndarenda kumenyekana na ndarenda gutangathwo handu ucio ni muheani woma na ucio ni muheani kuna urarumira akarumira nginya mandiko maria maigaga guoko gukuria gweka gukungi utikamenye uguo acio ni andu aheani kuma ngoro-ini ciao me kuria mari othe Ngai wa mwaro marathima mature monaga wega mathie na mbere na gutunyitirira na ithuĩ Ngai witũ agĩtũthie na mbere na gũtũhe hinya tũhote gũthiĩ tũkĩaragĩria andũ aitũ tũhote gũthiĩ na mbere tũkĩhoganagia nĩguo tũhote kũrũa mbara ĩno na mũico wa ũhoro Ngai mbere rĩ no tũkahotana mahe social media handle ciaku na namba ya thimu by the way mundu ũtarĩ ũra subscribe page ya Honorable Kijana Msafi ya YouTube make sure no subscribe na gwiciria ni mugupinirwo Chuma ni agumupinira ni sigupinwo Kikuyu Star TV cito ciothe cia baratha ni megupina hari uguo mu subscribe niguo tuthi na mbere tukianagiria maundu maingi muno makiria na mwaka uguo Ngai no ekumurathima andu aitu namba yakwa ni gupinwo hau ni 0706 227 959 na by the way kuma mwambie upin namba kwina andu ingi muno makoretwo makihurira kuhe mawoni mao na ni ngoretwo na ni ngenda nduka meciria koguo huthira namba iyo wega nyandikira message WhatsApp ungihurira wage kunyita kwa hinda riu nyandikira WhatsApp ni nguthoma ni tukuraniria ni tukuhota gucokaniria uguo mura mihuthira kunjatura mutwe wega ona kunjatura mutwe wega niguo ngahota kwandaruka makiria ri you are doing good tondu gutikire kimenyo umwe tuire na ni kaira ndikiririe reke ndambure andu eri maranjirie mundu gwitwo Francis Kamau kuma UK mundu ungi uikaine ta Jerry Kirima obvious na mundu ungi uikaine ta James Nyaga kuria Dallas
nä ndakiuga må kä geithä ke må no na må ndå å ä ta Gladys Konjiri inyuothe må kä geithä ke na ndä mwä re no ndä ragä celebrate birthday ngatiga kå mä celebrate mwaka wathira ä no yakwa ndiramä nina koguo o kä rä a wä nakä o ikia nambä-inä ä rona hau na birthday thiä na mbere yes na randikä na ndå å ngä ngwongera nä kå mä ranyitwo Karanja wa Gatwa na nä handå-inä ha Chumamoto TV na nä tå kiuma na andå aingä må no må thenya wa å må thä nä tuma na må ndå kä ta Mombis TV nä tuma na må ndå kä ta rä tagwo tu Janjala mjini kana Kenya Digital News nä tuma na må ndå kä ta Janet TV nä tuma na må ndå kä ta DJ Sonny M nä tuma na må ndå kä ta Jefferson kuma kwa Mũrũri TV nä tuma na må ndå kä ta Gĩikaro na Wambui nä tuma na må ndå kä mũndũ kaitha ta Nyarari ya Mũrang'a kuma gwa Gĩkũyũ Flavor Media nä tuma na Kikuyu Pop Media nä tuma na ũngĩ na Chumamoto TV na nĩ no kũgeithia andũ arĩa othe arĩa maugaga matigeithagio na no kuga ũguo Kijana Msafi aiga we ko wĩ hau na uga andũ geithagio nĩ ndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ andũ ta David Kahũra mũndũ Jerry Kĩrema Joyce Anthony Mũmbi wa Wacira inyuothe mwamũkĩre ngethi citũ na nginya andũ othe agũkũ me bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩa Naroko mũndũ ũrĩa twĩragĩra kũrĩa Mombatha wĩtagwo atĩa wa kũrĩa Minnesota Kenya we nawe ũgeithĩke mũno na nĩ tũmwendete mũno na tiga nĩ inyuĩ no inyuĩ mũtũmaga tũke haha na by the way nĩ tũrathikĩrĩrio Lavington Lavington ona nĩ ndĩramakire Lavington nĩ Kenya kwa mabazu mũndũ ũrahũrĩire aretwo Helen Gatimo nä aratårorera må no kuma Lavington anjärie gå tirä show ona ĩmwe ya baratha ĩmå hä tå kaga athikagä rä ria kuma kä ambä rä ria nginya må ico na nä arakenirio må no particularly nä show ä rä a twekire haha ya å horo wa marriage ĩyo nä ramå kenirie må no na aranjä ra ĩyo nä ratå ma nginya njigue nyambe ngå hå rä re tondå ĩyo nä yo yangenirie makä ria macå rä ngä ciothe mwanakorwo må gä ka na hena mutumia ũngĩ ũretwo Margaret kuma kũrĩa Ngara aranjĩrire ndĩmũgeithie na aranjĩra mũthenya o wothe mũkuoneka mũmũcerere kũrĩa Ngara nĩ ekũmenya nĩ gatũ mũgũkunda ekũmenya nĩ gatũ mũgũkunda na nĩ gatũ mũkũrũma na nĩ amwĩroragĩra njana mũno anjĩrie gũtirĩ ona ĩmwe ĩmũhĩtũkaga ũguo nĩ mũrore witũ mwega akĩrĩ mwena wa Ngara nĩkuo ahũragĩra biacara ũguo tutigũgĩcera mũthenya ũmwe mwena ũcio nĩ tũgũcera hau Ngara na itungati ciothe nginya cia Embu ũrĩa watũire tũgĩre ũratũrire etagwo Martin atũrire ngũkũ kĩu gĩcogo gagĩkũnengera no ngari-inĩ rĩu tũgĩtia by the way kwa tũramenyete rĩ tũngĩrĩa mwĩrĩria tũme ngari-inĩ birthday yaku icio tũngĩrarĩire reke ndĩmere rĩu rĩ gĩcogo kĩu nĩ gĩtũmwo nĩ birthday yakwa na kĩndũ kĩngĩ gĩothe ũngĩkorwo kaba tũmĩcokere na njokerie Ann Davis akorwo kũrĩa Maryland Chicago nĩ ũndũ wa birthday wish na gift na maũndũ ta macio na Ngai wa muoyo mũrathime na by the way show ĩno ya baratha bado no tũrĩ talent he kairĩtu tũkoragwo nako koĩkaine ta Nyarari ya Mũrang'a ndĩrenda goke haha ũguo he rwĩmbo kena ruo ũguo Nyarari ya Mũrang'a ũka haha ũguo ithuĩ Mheshimiwa, thank you very much. Thank you. Na ndĩmũrikani twĩna tour ya kĩrĩa tũracera mabũrũri gũtwara show ĩno itũ. Yes. Nyarari ya Mũrang'a andũ othe ũrona haha ũguo aya nĩ macambĩki nĩ ma-followers aitũ kuma USA, Dallas, kuma Texas na kũu guothe amba ũmageithie no mere wĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na umĩte Yes, wĩ mwega mũno mwĩroreri niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ndĩ mũmemerekia nĩ ndĩ channel ĩtagwo Gĩkũyũ Flavor Media na nĩ ndĩ taranda ya kũina na Ngai nĩ andathimĩte thaa ici ndĩrĩgeithanagia ngaiga ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ndĩkĩrĩ o mũmemerekia na njuge nĩ ndĩinĩte rwĩmbo rwa mbere twĩna inyuĩ twĩna content creators rwĩtagwo Ever Busy but by the grace of God nĩ ahete rwĩmbo rũngĩ rũrĩa rũretwo kũrũhia yes na rwĩmbo rũu tũgũkorwo tũkĩrũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ thaa 10 rũretwo kũrũhia tũkĩrũhutia thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene kũnyaratĩra maũndũ mothe ona maũru maingĩhĩte mũno Jehova arandutire kwĩ mothe rĩu niĩ nĩ
kuruya ndiraruya na gikeno kinene ngoro yakwa nikugirio maithori-inĩ Jehova rĩu gwakwa ndongemina mĩtheko rĩu niĩ nĩ kũrũya ndĩrarũya na gĩkeno kĩnene ngoro yakwa nĩkũgirio maithori-inĩ Jehova rĩu gwakwa ndongemina mĩtheko. Hau angĩ nĩ magũthiĩ kũiguĩra rĩu kũrĩa YouTube. Koguo thank you very much kũrĩeterera rwĩmbo rũu. Ndangĩakĩmera kũrĩa rũrakiuma rĩu nĩguo magĩthiĩ kuo. Thaa 10 Nyarari ya Murang'a official, Nyarari ya Murang'a official. So no kũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo gĩ-subscribe au ha Nyarari ya Murang'a official nĩ ũgũkora rwĩmbo rũu subscribe na ũtige comment uge werorera kuma gũkũ guo baratha-inĩ. Asanteni sana. Thank you very much mwĩroreri nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tuonane.